one nä kiumia kä ega nyamå nä hingå rä re kiumia twacionagä rå renda-inä no må thä rä u twä nacio hakwa haha kawaya nä karacokirio nä momå kä re nä kiumia kä ega må no makä ria njoke må koretwo na maå mega kiumia kä ega na tå rä kanagä ra å ngä kä enda kå menya må thenya wa kiumia no wakinyana nä gå thira å rathira gathikagä rä ria rå gambä rå waigua tondå nä hä ndä ya kä rä rä mbä njiguaga kå rä a macinani makiuga kä rä rä mbä time karibuni sana ageni marä kuo na mwaki nä twakia rä twende tå menyeka nä moka na ngå iria ciagä rä ire må ndå wä na rå igå tå ruta nä å ndå wa ndogo reke twambä rä rie na mwana wakwa må tho kä mandå icå må mbunge wa kå rä a Kikuyu å yå ndaigua ona kå rä a Naivasha harä iriga-inä ngå nä cio ciria-inä nä cioka nacio ndikä kana nä njigå gacuri thengio na nä wega nä njuge no tå cokerie mwathani ngatho å guo uga nyamå nä njakie koguo athikä rä aitå aingä na eroreri arä a matarä kuo matahotire gå tå kinyä ra sandä rå nä megå tå igua na no nä horo wa gwä cokeria mwathani ngatho Naivasha nä kwega riũa nä rä nene må no koguo ngå ciumä te Karagaca na nä cia mä tä ä rä a ä tagwo Acacia ĩrĩa ĩconge na he mũthuri ngiumĩra hau ũguo na cipai twacemania ndaikũrũkia cicioka ngari njĩra we mũndũ aicũng'wa kuua rũrũ no kuue rũrũ na mĩigua gĩtonga arehe ng'ang'arĩ theca na mũigua na ndũkarũikie riko ũguo rwĩ haha gĩtonga ũcio rerwo nĩ egũthecwo na mĩigua nĩ woyo haha rerwo nĩ mũthece kana ũkĩrarĩ njigĩrĩra haha gĩtĩ-inĩ na niĩ ndiraihĩrĩirie maũndũ ta macio no njĩke ũguo nĩndakwĩra kana ngũhehu biũ ndogo ndogo ũmũthĩ agũruta karibu sana gũtongia maũndũ maku mahana atĩa kiumia gĩkĩ rĩ kĩbinafsi rĩ ndikiuga ndĩrarĩ no ningĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ ũkiona mwenzako amenya ũrĩa ya kũtia maji na harĩ ũndũ watũmire njũkĩre mũthenya sometime this week nginya ngĩkanya ngĩciria nĩ kũrota ndĩrarota atĩ njiguĩte kũrĩ mũndũ bũrũri ũyũ ũngĩũkĩra arute mũndũ wa bũrũri ũyũ amũtware bũrũri ũngĩ atĩtwa bũrũri ũrĩa amũ-deport deportation ũcio nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno ũrathirikanirie ũrĩa Moi ekire nĩguo ndĩramenyire kweri twĩna Moi tu Moi nĩekire ũguo kĩndũ 1996 mũndũ ũgwĩtwo Sheikh Balala agĩũka bũrũri ũyũ agĩkinya harĩa airport wa APK agĩkorwo citizenship yake nĩ withdrawn mũndũ ũgwĩtwo Sheikh Balala anĩrĩre airport makĩria ya mĩeri 3 tondũ ndangĩthiĩ na nja ndarĩ na passport tondũ ya gũkũ nĩekire atĩa tondũ ya gũkũ nakuo ndaretĩkĩrio aingĩre ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrathirikanirie ũhoro wa Moi ndĩrona kweri biũ twĩna Moi tu nĩ ũhoro wa gũtuĩka mĩtambo ya bũrũri ũyũ mũndũ nĩakinya nĩokĩra mũthenya ũmwe o harĩa arĩ Kanweu nĩeciria atĩ andũ a Kenya kĩagima akũmenya ũru na wega nĩmakwenda gwĩkĩrĩrwo kĩndũ gĩgwĩtwo parental guidance atĩ koguo mathime mĩtambo andũ mathigeta na mĩtambo ndĩkoragwo atĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtwĩra kĩo maũndũ mega ũhoro wa mĩtambo na ũhoro wa information nĩ andũ maigue maũndũ marĩa mega na moru nĩgetha mamenye maũndũ maru ũrĩa tũgũthondeka tũrĩ ũguo no harĩ mũthuri ũngĩ ũranjĩire ngũgeithie mũno wĩtagwo Kagoto mũrata wakwa aranjĩra nĩ arakomithĩte mũno na harĩa wĩtagwo Emco Injectors anjĩra ngũgeithie mũno na nĩ arakĩthire mũno atĩ nĩ wacoka no ũracoka ũrĩ mũgima ona ngũkũigua gĩratha mũno tondũ ndikuona atĩ tũgũcemania nĩ ũndũ wa deportation niĩ ngiuga gũkorwo kũrĩa Afghanistan nani mũthenya wa Friday nĩ ndedeportire kũndũ gwĩtagwo Kirinyaga self deportation na nĩ ndatumwo na ngũ nyingĩ mũno nĩ andũ makũrĩa Kirinyaga no nĩ marauga atĩrĩrĩ kawa kao gatagĩte mbeca iria rĩo rĩtagĩte mbeca majani mao matagĩte mbeca hotikache itagĩte mbeca na barabara cio itagĩte mbeca matikoke kwĩra nĩ mũndũ maũndũ ma 2022 ati mũndũ ũrĩa magakorwo mena debate nayo na kibindi na andũ arĩa mekonjera kwa nĩ andũ matatu mandũmire na ngũ nyingĩ mũno mathikagĩria bandũ betagwo mizizi bare Kĩanyaga matabĩrĩki mũndũ etagwo Mũrage mauga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa magakorwo mena debate nake kana magakorwo makĩaranĩria nake nĩ mũndũ ũrĩa gũkorwo athondekete maũndũ acio ndari ũhoro wamo angĩkorwo ndũkorwo ũrete maũndũ acio maũndũ ma Kĩrĩnyaga manjĩra atĩrĩrĩ forget about 2022 na macoka manjĩra atĩrĩrĩ tũgĩkaraga twĩũgĩte atĩrĩrĩ gaka nĩ kavinda ka wĩũge na manjĩra mandikania atĩrĩrĩ atĩ kana kangari gakunyaga ũtangari ndaririkana Sheikh Onani Balala
uria akiuma Norway onire thina mwingi muno muno urero hau ni tuguka hau tondu karaini kau niko ndire tombe tuingire no he kada ya deport kuma kuria WT South yale huko Republic of Kirembe karibu sana KJ ne ngatho muno na nie ngoretwo na kiumia kiega na muno makiria tondu kiumia giki ni njoete ofisi yakwa yothe ikoima hari ikoragwo Kawangware tukameigiria matura-ini ni undu wa maundu metagwo public participation na ngakorwo ngiunago kiumia kigima na ngo ici no nginya ndicikinyie kana andu akwa matigukena ati kundu gwetagwo muthwa kurio thiru marandumire na rukoroniaru kundu gwetagwo Gacui rukoroniaru ira yo kuma kundu gwetagwo Mutoine na Waithaka ngoniaru muno makiria na rucio ni tugakorwo kundu gwetagwo Ngando na Reruta o wira ucio na nderwo ni andu a kanitha wa Cornerstone makoragwo haria handu hetagwo Daureti Kona Pastor Kerei ajira nginya rwa Bishop Kamau na ngwa ciakwa ciothe ni ciakinya ni hau reke twambiririe na riri na nderetio ndaigua Gitonga aririria na wakiri aririria mundu gitwo Kimani kai mugucoka murute mundu bururi wao mumutware bururi ungi deportation na muthuri ugwitwo Miguna atiriri itoi na munduri ni itigaine na itoi iria njeherie ri bururi wa Kenya ri ni itoi iria ciorete hingo ya thirikari ya President Moi mwaka wa 1988 na mora magethie mundu ucio gwetwo gwa kumwita agethie bururi wa Canada athie bururi wa Canada agiseek political asylum na kihoya citizenship ya bururi wa Canada niwe gado manyite ati katiba ĩrĩa yari bururi uyu mbere ya mweri 27 August mwaka wa 2010 ndietikiritie mundu akorwo wa mabururi meri kana ko citizenship ya mabururi meri dual citizenship katiba ĩrĩa yatwitikirie kugĩa na dual citizenship ni katiba ya 2010 koguo ungiathire ugie na citizenship ya bururi ungi automatically no wari na citizenship yaku na mundu ucio niguekire athire agicaria citizenship ya Canada ririokire ririkana acokire bururi uyu hingo ĩrĩa mundu ucio wao matongoragia haro ari prime minister na mundu gwetwo the late Kajwang Senator Kajwang Minister wa Immigration na Registration of Persons record iria ciriho cia thirikari ni ironania wega ati Kajwang no wahane instructions uyu aheo passport ya Kenya ege na kiheo on the instruction atekurumira procedure ya gucoka ku apply for citizenship urikitie kumeri-nounce is a long process itika na ndegete kona miaka iri kana itatu hihi riu uguo niguo angira kinyaneria handu egukorwo citizenship no hi thutha wa katiba 2010 ni angira akoretwo agete citizenship koguo ndekire uguo na arari citizen wa Canada koguo ungigikorwo thirikari ni ona for national security ni undu wa thayo wa bururi ri ndigukwenda utari wa gukuri na we mwene by the way hingo no aranyititwo embassy ya Canada ni ma complainire gwe thirikari ati citizen wao ni arahinyiririo citizen wao koguo maikirwo citizen wanyu ni tukumucokeria na agigicokio kwao na ndironire akinya Gacuri ri akinya airport ndirona tunyamuine tuonanagio tu clip social media andu othe mamweire ibango ciugite welcome home karibu nyumbani koguo kwao ni kuu Gitonga nderetio ndio kumirora na njira iriku tondu igoti ni riugite Miguna cokio igotini jaji ni ugite cokio igotini na akaheo nginya cash bail ya 50,000 no ahamurithirio na totally ugwo ti undu surprising hali thirikari ino ya Moitu tondu ni andu a impunity and na ni undu wa kiha muno ukeigua mundu uria agirwo gukorwo agitetera watho aisuwa haha no uratetera kuna kwa watho akegwa uratetera watho uria urauga uga haria ndathie ya watho the Citizenship and Immigration Act of actually 2011 section 8 and you get atiriri okay apply citizenship agikorwo ni kuri maundu taheanite
utomukanetie ma ni ukuhurwo faini ya kindu milioni cigana milioni 5 no tikuga mundu ramenyekana wa bururi uyu na nioekaine na ari na kibande kia bururi uyu ni mundu urarugamite giti bururi uyu kia governor na agetikirio na athiethete institution ya thirikari igitwa IDC ati muthenya umwe ni mokira mamenya ti mundu wa bururi uyu koguo ni thirikari of course marenda kuria they are speaking from both sides ina tunwa miena iri no akindo gigwitwo impunity ucio ni uni wa watho ni thirikari itakite andu a Kenya bururi na gutire kindu kuri kwa igwika actually ati bururi no kire kuri mundu ri wa toine kana no hani president kana no ati okire muthenya umwe ciria tiriri ati ni aruta mundu wetwo Gachuri kana Icũng'wa ni amuruta bururi uyu auga ati he does not belong to this country. Hiyo ni extreme case ya abuse ya right ya citizen ya bururi and we should all be worried. Andu aria maratetera uhoro ucio ta Icũng'wa haha uhoro to ucio niwe agacoka guka guturirira haha tuna ati na kitondu niwe gekate tondu ningi kiratu gakorwo mwena uyu ni mundu areko ni mundu areko utwaro ningi ugitwaro Ichaweri kana mundu ariko kambura kamwera ariko kambura acha witoke kambura no ngomonge ndwara era tucoke aheki na udire igo mukandwara nenyo murahuria mundu gwito Ndegwa wa Njiro thimu niona no ndangioya nikio ndabo kumira mige hari uguo koguo ni mukumuhuria twariki atiriri KJ Miguna ni arugamite giti kia bunge ona tutekwaririria ciake muno ri hihi hari uhoti wa mundu mu Kenya mundu uciareirwo banana ta kuria gwitu tatedagwite ta kuria kwanyu Laikipia kana Turkana akahamurithio gatwaro bururi wa nanja na nikuoekaine kuna ati mundu uyu aciareirwo bururi uyu na ni arugamite ginya giti kia bunge no kuhotekeke angikorwo mundu ucio wa mbere ni arugamire na akihita akiuga we timo Kenya na ni kaundu ekire tondu agithie Canada niumanigitwo na bururi uyu na akoiga na kanua gake agathie agetha asylum kuria athire agetha na akiuga we timo Kenya no mahitia muno makiria ni ati rugano rwa andu aria maroiga ati he kaundu koru gekikire rurakinyo hau ati mundu uyu aciareirwo Kenya makariganirwo makinya maria oire kwamba ku denounce citizenship ya Kenya agicoka akeriganithiria gucokia citizenship yake tondu hingo to ko agiceraga na impunity atia thirikari-ini no toguo wiga uhoro wa Miguna ni kaundu kanini muno gatagirirwo gukorwo agitwera mathaa maingi twagirirwo twiyurie angikorwo kaundu karia karenda kuhuthirwo ni andu ta agitonga ni ati mekuoya cira wa Miguna morote thirikari ya Kenya mekwenda mamenye ati kaundu gakonie deportation gakonie mathirikari meri angikorwo thirikari ya Kenya ni ahingicanetie mathani ati ni uinete mawatho maria mekuo maguku na maria international tirakwira nama thirikari ya Canada ndiamugire mundu ucio ndangiamukirwo mwena uri ungi uguo ni kuga mundu uyu ni mu Canada ni amwitikira no muno makiria ririkana mundu uyu ona tukiaria cira wake kou akiura Kenya akoretwe kama maundu maratumore Kenya akiura Canada niguo acoke Kenya no kwihithaga turaigua na mathitanga makunyita iretu kia hinya na kuria Canada ena mathitanga ma bankruptcy oraga na kou uguo ni kwihithaga Kenya no macoka mamwamukira niki agikorwa na thitango cia muthenya kaundu kaure menyai ni kuri kindu gitagwo bureaucracy na thirikari no ithie ikore gitonga ageka kaundu na age kumunyita umuthi niki tondu ni reka uthuthuria niguo ndagika mwico riria akanyitwo hagakorwo na basis njega ya kumuthitanga na nginya kumuoha wakiri ndenda tuhigerete ino na kiria kia riri ndaigu kuma rucio mawakiri mugite kiumia kigima mutigothi igoti-ini nondu wa guteta kuga ati thirikari ni irarega gufuata kurumirira mawatho ma igoti kana matua ma majudges megi ndereti ino ya Miguna na maundu mangi ma muthemba ucio no ukirora watho ucio ndaigu LSK watho ucio ndaigu kiwora tunimekora ndio mundu gwito cemani ndiyo kana watho
theria hau ha watho ugite te wigi ukorwo na citizenship ya mabũrũri merĩ na direct ya kuingatwo kuma bũrũri ũyũ gũthiĩ bũrũri ũngĩ. Nĩngugĩte ngauga atĩ kana kangari gakunagwo tangari na rĩu nĩ ndũraga njaragia ũrĩa mwarimũ wakwa mathabu kana Kĩthũngũ athomithirie. Koguo ikorwo mũndũ athire cukuru fulani tondũ ndathomere kũrĩa Ngiriambu agwĩka mĩtugo ĩrĩa mwarimũ amũthomithirie gũcina rĩko mũkĩmenya amenyage. Njoke njuge atĩrĩrĩ, rĩrĩa bũrũri wa disintegrate kana woka barĩa tũkinyĩte kĩndũ gĩtagwo the rule of law yaga ku apply, kĩndũ kĩrĩa kĩ apply ga nĩ the rule of the jungle. Na the rule of jungle yugaga atĩrĩrĩ, ngwenda kũbena ngerekano na nyamũ ĩrĩa mwĩtaga hiti, ithuĩ tũmĩtaga mbiti. Rĩrĩa mbiti ĩkwenda kũrĩa kana kayo yambere ukera ina ndego kinunga tamburi ina ndego ni usaidie munungo runga tamburi miguna ni arajire kununga tamburi nigetheke atia areo ni hiti nigethari ni hiti tu niko kirarire miguna tondu watho wito na ukigwa argument simo simwararie boro wayo ya katiba ga 1963. Once the law is repealed, it stops having effect. Watho watho ino watuta repealed, watho zote ndio mabuku maitu ma watho ndungithi kuga atiriri na ninga gutwira na watho ucio the law that applies is the law, the current law. Kwa watho rora apply negative ga 2010 nekuga mundu ohetwo njera mbere ya 2010 ri nekuga ndohetwo ni watho ni watho ri watho wa 20 gatiwa ka 2010 nikarabe na kindu gitagwa dual citizenship. Citizenship ni karauga atiriri no korwe we citizen wa country ingetiga Kenya no mere si automatic na okay it's not automatic no nginyokinye makile maki watho nona ni koragia atiriri kuratuika mundu guta miguna ni gitoi watho ugaga atia ungiuka guku ita mavitia guku Kenya ri wagiro ku tangira guku Kenya kana wagiro gutwarwa na nja if miguna ni arekete mabitia ma treason kana arekete mabitia ma kubena udirete thĩinĩ wa gatiba kana thĩinĩ wa watho witu. Why did the country not punish him nĩũndũ wa crimes iria irakomitwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Ndaigo mwecimu wake agia atiriri ati narari na mathitango ma bankruptcy, mathitango ma kunyita ciana kenyo nyambe juro yo ndiramiguna njimigire taruma na ndamiguna na mwecimiwa njoke njuri atiriri sovereign states ta Canada na Kenya ni ikoragwo na kindu gitagwa extradition treaties. Extradition ni kuga atiriri mwecimiwa kaije yange kama vitia Uganda mena agreement na Kenya ati Kenya ni kubeana mundu witwa KJ agieka itangiro kondo kuriko if Miguna had committed a crime Canada kwaregire gwikwa extradition niki na application for extradition ndagire gwikwa niki ino ni gakani kana kambiti karanunga tandwe karanunga tamburi taraga jokeria wa kiri gitumikira kira tuma mawakiri mathire ino egoti wa strike muthenya wa rucio marathire ino wa strike ino wa ndoi ni odu wa mukoya biasia odu ariri oda ciegoti ithuĩ igoti rĩtũbeanaga oda nĩgetha mũndũ athiĩ ageteithie nacio itibeanaga na mũndũ getha ithiga gũthaithia nĩgetha ũci apply kana ũgũndaga ci apply oda igoti no nginya ĩtĩwe na ĩkorwo nĩtũkũthiĩ igoti nĩtũboya oda cina ciage gũtĩwa ithĩ gĩtwauga atĩrĩ hata hiyo kuti hatutaenda tareke gacuri na nĩkĩo na nĩndahũthĩra kiugo mĩkora tondũ gwĩ kĩndũ twaugire kwĩna mĩkora network bũrũri ũyũ thĩinĩ wa system ya judiciary na mĩkora network ĩyo rĩ yajetie kwe majaji mamwe igathie gakuruha ikaingira LSK yorauga we ni utwarete ni kedekie we urarugamirira andu makwa Kikuyu no ukiaria bora represent andu ma Kikuyu ukienda kugatwira gugitira kwena mikora ni utwarete petition thĩinĩ wa JSC no arekia ngocokeria nigetha ugae kwena mikora ndareka wambe urie kiuria na ucokeria ni ukuragwo muno ni ruo rwikanua kene haria wamenya ni ukuhurio ondu dio kana we itakere jaji ndiyo ni amemekora network hiyo no ni togire kwena network ya mekora thĩinĩ wa judiciary na rĩrĩa bũrũri wa kinya handu gwakĩka atĩ ndaiguire chief justice ũgwĩtwo Maraga ngwĩciria mũthenya iraria iyo akiuga akiaria ũhoro wa order cia igoti kwaga kũrũmĩrĩrwo kana kwaga gũtĩo tondũ ni areciria kũrĩ andũ me mwena wa thirikari magũtĩa order cia igoti manyita Miguna borithi ya murekia oyo na immigration mweshimwa ni ratogia please potangere kande tekia no ningomereria ndogo kule gwitu kabura ningomereria ndogo uri urutete mburi cia kia ndami uranga kugano ni gukugiria kugogo atiriri Maraga harariganirwo atiriri ta mweri muthiru mweri na nuthu almost 7 weeks ago
order ya rutirwo ni high court Kitui ya kwaria uhoro wa nyamu iziretwo People's Assembly na makero itigo thondekwo ikiaga guthikiririo no maraga ndongeiguire akiaria handu LSK iyo raigua ndiaririe handu no rurire ria kinyate ni thirikari ri maraga ni arogia kanua mawakiri ni marogia tonua nie ndirenda kuga oria ndaugire thutha wa Supreme Court judgment ire ya mweri cira wa mweri 8 wa githurano kia mweri 8 ati ni mabũrũri wena mikora network ya mikora thĩinĩ wa judiciary na gwakorwo kuri andu mathũkĩtie bũrũri ũyũ na mekunina bũrũri ũyũ ti andũ erĩ nĩ igoti na igoti rĩu we wakiri nĩ ũĩ tondũ tindaga kuo igoti rĩu nĩ biacara mwathondekire yanyu na majaji ya kuhujumu sheria ya kuhujumu justice na mwako nĩ mũkwenda kuona watho ũgĩtĩo rĩ inyuĩ taria mwoete mwehitwa wa gutea watho mwambe mutea watho ucio mweherio kora no atiriri abotige dardo ma statement ya Maragatoni ndamithomire ona ndina wana nigo aragata kuruta statement otore ndago savire hede yo no muthi no gugusavu statement ya Maraga augire gutea mawatho maigoti ti option kuri mundu o wothe kana institution oyo the ogwo ndaugire horo wa ndagwetire thirikari handu na ndagwetire mung'ethaniro handu ndagwetire tawe yuri atiriri Maraga ndari Uganda kana ndari Rwanda nasa makeheo orders ni igoti ore uri ake high court tikagoti tiga toto twa magistrate turauga turaheana bodies ya ngiri 50 na ni mikora iraheo bodies ya ngiri 50 igoti ria high court Kitui rikaheana orders Maraga agakira LSK igakira no riria gwatuika miguna na nasa ne ahutio ri tondu icio kugarurwo gwa thirikari kuria kwabangitwo kugarurwo na njira igoti-ini tondu ni gwathatire nagiria tana chokia ri that is uhoro wa order yaheanitwo kiria ri icungwa ni gutogia ratogia odayo yaheanitwo ri Kitui ri it was faulty from the word go gutire hede you cannot say an order of the court is faulty no the order ri gutire hede ogetie otite county 47 and mass they are not a single entity. When you have it counties equal with the career, they are legal entities by themselves. What the head will give you the county show the 47. So or there is not binding. It was not binding for in order to the county it has got to be a specific horera Gitonga wa mwega ri ucirota wa mwega ogwo wegati order yo igotire Kitui ya fault ri ni mwaregire guthi igoti ria Court of Appeal mahapil kume na Maragari agisavirwo no tondu andu aria macapagwo ri county ayo gukorwo editetwo alio as an entity kogwo matijathire gusava county individually tondu county individual counties gutire matitagitwo kono matitagaga ri majathire mauge Kitui County Assembly Nairobi County Assembly as single legal entities no mathire ndagiko imwe cirocho wathitwo ugatwarwo tariki wa county ciothe kwa jumla ndagiko imwe mweri nyanya mweri wa kanana no mweri mugwanja twari thiini wa nyumba ino ya mohoro ya Inoro thiini wa program ya Kimuri ni juga atiriri muthenya ni wakinya wa guthibitia kura muthenya wa rucio turaikiria andu ma NASA na Jubilee ici ni bitigire mundu athia kathurere kwenda kuriwa nio andu a Jubilee no igumara gumategete ya order andu a NASA no igumara gumategete ya order koguo mune matwikire igoti ma interpretaga order ire maritiaga na ire mataritiaga muthenya uria twari ndaigire no Jubilee ndegotea order no niwe Kenya marauga atiriri aikorwa thirikari ndibota gutia ondai na andu aria mara represent human rights ni manasa na rema ngwatira bota gutia ondai mukenya wa kawaida egutia onda tena njira iriku onda yego tionginya itiwe
na wira wako interpret order itikoroga ya mundu uri urabe order cikana uri aretia order ikoroga ya igoti na Maraga kugatiri ni Maraga na story ya Miguna na NASA na kugati Maraga ona keni naswad ni undu atini arabe ni guidance Maraga niwe protector na niwe president wa judiciary ni aburo yo itu wake kogo ya judiciary atwika attacked ira onda ciego ticiaga gutewa gutie mundu ngibota kwariria judiciary aragire kwanya kitu yaga gutewa aramwiri atire muthenya gucoka niki igoti kwenda judiciary no ya bururi wa Kenya ita iri farada muthimu kwenda judiciary Kenya sinimu magira nimekwenda judiciary aikoro mutego tena mutekwenda judiciary scrap it off haya KJ na daika na seconds nyinyi muno negera twikiri hanini generally ugithikiriria direct ino ule rathi na bereri kuri na kiuria ndona gikiurio ni andu ingi muno angikorwo thirikari mungethaniro andu aria nene matigote ya watho ri mundu ule munini we kuria gwitu banana we kuria ndagureti we kuria gikuyu ri ugucoka umwira agitie watho wa igoti atia agikorwo aria magirwo no kumuonia njira na muhuano matireka guo egwamba njuge ati thirikari ya Kenya ni teaga watho and in fact maundu maria mothe mekikaga thiini wa thirikari mekikaga ni undu wa kutea watho tukoragwo guku thirikari watho na convenience watho convenience thirikari na atatu thita tutakoragwo bururi KJ rakwira thirikari ingiaga kurumirira watho umothe kiaga gukiria mungiona bururi-ini uyu ona mutingitekia umothe kiria gitumaga gitonga hote kuma haha gakinya Nyeri esekiwa ni tondu thirikari ina mawatho irarumirira kukugitira we utuko na muthenya riria we maitho na riria we toro kaundu karia kena bata kugweta haha ni ati kwina organ etagwo ya thirikari etagwo judiciary kwina organ etagwo executive na ginyagia kwina organ ino etagwo ugoko kwa thirikari gwetagwo legislation kana bunge kaundu karia ithuĩ turenda kuona nĩ gĩtĩo gatagati ka organici utire hingo president wa judiciary angirugama ajie kuorota munene wa bururi king'ang'a-inĩ kutuwe wega nginya thimu ya munene nĩ arĩ angikorwo na kaundu arenda kuga he kaundu organici ingĩaraniria na gĩtĩo ũguo tutingĩhana ta organici arĩ gũcinũrana iracinũrana tondu ciahana ta iracinũrana nĩ irekĩra wakiri korume kaurone nako gakwenda gukandoro mariaga nao aboti no muno make mariaga nao herere haya ari akihoto ni koru haunaga muno gukorota muteti tondu muteti ni akoragwo mbica-ini ya maitho-ini mandu tukamwira atiriri mawakiri mutanorota gacebe kau ke ritho-ini kiria mundu ungi mutai rukuru na rukuru ni runene tondu kiriro kiria gikuria macinani kou aroria wa icung'wa wagagu tukigete handu mawakiri maria bururi wenda tondu watho ni wagire gutira gutia watho na ni he watho ndarutirwo ha kanyamu-ini gaka ni direct haya janya benyi jikiri hanini batona ni kwenda gukona impunity rate tombe tikiri hanini